ni ndamenyete bump ni cigana barabara-ini barabara-ini tondu hau niho ndekagira operation yakwa hindi yo ni miaka iria matatu cihuraga muno andu makahihinyana riu hau ndi ndunyu hau niho hakoragwo ndunyu yakwa tondu matatu yahura kuguru kwa mbere uguo bump ciara ciakwa ciingira muhuko wa mwiri cikanyitirira wareti no igua kuguru kwa mbere ikihura bump kuguru kwa keri ngaimana ndogire nayo na ndakoraga rimwe njire wareti ta ithano tirifu imwe gukinya Nairobi turaguthwo nawe uguo riu ni uri andu mahinyanaga kwa hinyanago ngaigua ngina mahindi ma mundu riu hindi iyo nani riu ngamenya ni ndatarite bump ni ndamenyete hau tugikwiriria bump ngathongerera mundu ngathongerera ni turuga nake na ngaigiria ciara ikigutha kwa mbere ni ndanyita wega ikiaceri ni aretie ukaruta kiriu kiriu ni ndakoraga ngina cia CID ni ndakoraga wareti na reke nguire ni Agnes ni ndaihuirio na roho wa ngoma tondu ni ndire ndaingira muhuko tari na mbeca ndire na muthenya umwe mihuko yothe ndaingiraga yakoragwo econete na riu ni cia kugura ndawa cia ndawa arafu ndakinya industry area ndari mundu muthuku mutwe tondu ngina thigara ndathimagira githuri-ini guthima ngamoria ni nani mwingine kuri thire cukuru no ndathi kumonia vituko ngajia guthima thigara na githuri na ngathima na githithi kumera riu ni nani ne kama mimi ndi okiri hairi we hairi uthire guthoma no riu we nduranyita no riu ndarikia ngika mechanic girani hanini baba akijuriria wira haha Don Home kwa murata wake ndakinya ku Don Home na kuo ngimenya uri andu mathondekaga mbeca riu twathi kuria kugura cuma kandikirwo rithiti tukagayana no cio rendia ugathondeka kindu hau riu bado ngianjiriria guthi na mbere na ndawa no riu twakithire no ndirathi kuria Kibich kwa doctor kumeria matap ngigirwo muno ngianjiriria riu kuhura andu ngeta Nairobi ngina wira uria ngitigana naguo wa mekanika aciari mandihire thome na ndute wira uyu makiona mwana uyu ni atukira baba ageragia kuhura ikugeria kuruta kiria icio addiction ikarega tondu maundu mangi niguo nigwenda andu mamenye ndungihura mwana niguo acenjie there is a spiritual power kwina kindu spiritual kiohete mundu ucio na ni indo ciagirirwo kundirwo nacio ni mundu ugereire maundu-ini mau riu gugikinya handu ati ni ndanjiriria kuhura andu ngeta Nairobi very seriously ndahuraga andu ngeta ngina ngahura cokora ngeta tondu wi ndawa ngaia mucivi indo stari na kiene ndarodirikana ngianura nguo ciende nganura nguo ngakua irai ngatwara kwa Chang'a turura Chang'ani runa ni wajibinya kunywa ndiranyua Chang'a ndiranyua jiki nganyua jiki kwanza ndendaga namba iria uraikia kiaro gaka ni ukona ni yakana namba na twamitaga namba uraikia kiara thiini ugakio karwa kana hiu ugo ni we arora gukana ni spirit ya riu kameria na hindi yo yari raithi riu ndari mundu riu urathi kiria ku ghetto gucambia family tondu riu twari middle class riu ni ndari ha giconoko mucii idare hage conoko mucii riu riria ndanjirie kuhura ndungeta na njira nene muno ngigua na ta ndatuika crazy view tondu ndiraririkana hindi aciari mandwaraga kurorwo mental kana ndina thina wa mutwe na ndagitari makarigwo ni uhoro wakwa tondu ndaririkana handu riu makinyire I think it was 1994 it was very rough to ni ndagucagia ndawa ngina ngathie kuria nyumba iguru wa maturubari guchoma iguru wa maturubari ukahambatira ku kuria iguru no raigua ta kurainwo ni amaindaga we ukiri hairi utakiri thino utakiri thi withingi na kuria iguru wa maturubari gutire mundu we uramona kuria ugithekaga na gutiri undu fani
no aigua riu ngihurwo ni roho cio wa ngoma biu riu aciari akwa makiona tondu ndiroka mucii na ndoka mucii ndaima Nairobi gukoma ku street ini na ringi ndire na iratu ni njirwo ni overdose ire my mom ndathirirwo ni hinya to ni ukumukora ngina thaa icio thaa 11 ni cai araruga rucini warara bara ndarara bara na Ngai arathime aciari ori othe matanogete na ciana ciao Ngai arathime mutumia ucio urahoya utuku na muthenya Ngai ni akugarura ciana icio ndirakwira ni ndakoraga ni ndire iratu na ndoka ngenuga njohi na ndari anjire ikaranja no ani welcome ni ndakinya muci ngina ngajia kuria nyama njithi ugaturumirira rumu yako kona thakame ngina murango-ini ndari ngina nyama njithi ni kuihurwo ni roho wa ngoma ngikinya handu riu makiona atiriri uyu no tumutharire ni agukwira Kenya riu makiciria ni atia mangika niguo manjeherie in this environment ati at least jejie na riu andu maigaga riu kuria kwina green pastures iruraya kuria riu UK riu 95 hari uguo gukianjiria process ni gwetha ifuku ria guthie murimo na ni riu ndio ndaigua ni ndirathie murimo ndiagikenire makiria ngimenya inyuĩ tutikuona na ringi ndathi kuria riu kugia mahairi makwa riu ndigutire mundu kunjuria we na riu ndirona uria guthi kuruta wira ni ana ndire na kiria ndireciria riu uria ni nguko to ndendete muno gukorwo ndi hairi ndigiaririe nawe ndi suba riu twakinya gukinya ni twage ibuku na ngimenya thabari yakwa ni yakuhiriria in fact riria gwatwikire thabari ni ya rucio ndathire kwi mutumia uria watwendagiria canga etagwo Koni ndari na kamera ka fake kahuraga andu flash ngira Koni riu umuthi ni ndirakuhura mbica na mbica iria ndirakuhura ndirenda gukuhura set ya family na nguhure mbica ciganona na ndakuhura mbica ukahe njiki Koni ikara na first born ngamuhura flash akuhe njiki ndiramenya atire ndakanyona ringi thabari ni rucio ikara na ciana cieri iyo ndina ima wega ngamuhura flash hindi yo no njiki uraheo ni riria ndamenyire ni ndarikia na ndi haire biu ngiinuka rucio ndiramenya thabari ni yanjiriria andu magiuka ni kuria Jose ni arathima juu ni hindi yo ngianjia kwira Kenya kwa heri na shida zako ngianjia kumiwevu bye tutikona ringi riria twaingirire ngari yo ihuire andu ndakinya Jomo Kenyatta ndamenyire ni uguo ana twaingira riria nderire family kwa heri twaingira thiini ni no ndawivaga ngicimairaga ngimenya inyuĩ mutiramenya uria guguthie twaingira kuria ndege-ini ni ndawivaga ngina andu aria maikarite thiini meciragia ndi chizi ngiwivu Kenya kwa heri na shida zako tuonane baadaye mwaroreri wa Kameme TV tuthiete na mbere kwariria na Apostle agitutariria rugano rwake riu ni akiuma hau ni aica ndege agithie kure mwena wa UK ni gututariria akinya kuure ni mani agikoranire na green pastures eno agithie gwetha kana uturo mwega kana gwagicokire gugithia atariri kana wi thiini wa mutambo wa Kameme TV na wi hau mwena Facebook ri ngiko githoma ndumiriri cia nyundu na mwirorera mwe kundu kuingi thiini wa thi handu ya ruma na no ukorwo gikigayana na mundu ucio ungi nigetha tuikare tukiri thiini wa mutambo muno makiria na ngathi na mbere na gukuririkania ati ngithia na mbere na gukuhe mwihoko thiini wa muturire no ndathi na mbere na gukunegereria kimanjika kia mbeca ciringi 100 mbeca farifari iria ndirakunegereria nie nonsizi wa ngethe na ni njira huthu muno makiria ukuingira thiini wa M-Pesa yaku gathi haria he paybill ugekira paybill number niyo 5704007 account name ugekira jaza besha ugekira shiringi 100 5704007 account name ugekira jaza besha ugekira shiringi 100 ukageria 1 na nie nonsizi wangethe gukorwo ngikuhurira thimu kahinda gatakiri kuraihu ngunegereria besha ciaku na ngakumenyithia ati no ugarurire mwana waku muturire na kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo na college ino ni ya Span Institute of Technology
technology kuri ungiandikithia mwana waku college ya kiriu mwena wa Murang'a County o hau Keno Town mwana thomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills akaima ari njorua. Kothi iria ikure mwena wa Span Institute ni cia business, cia engineering, cia accounting, fashion na design, artisan na craft courses ta welding, electrical, mechanical na tailoring. Arutani yothe ni qualified na igeranio ni cia NEC na makiri na hostel cia anake na airetu kuria mangiikara na ni marabacirira bithi hindini riria covid magakuhe na bithi bacirira muno makiria ndwakige mwana mucie tondu ndageire grade njega ya KCPE mutware kuria mwena wa Span Institute na mena intake rathi na mbere ya September. Ungenda kwaraniria na muthenya wa umuthi no mahurire thimu kugerera 0708 734 848 0708 734 848 kana machere mwena wa Keno Town Murang'a County hakuhi na Golden Palm Hotel na rurenda rao ni www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Tugithie na mbere ngondo kana mugunda ni kundu kogega muno makiria na no ukorwo kigia na Tumaini Gardens kuria mwena wa Mwingi farafari ya Thika Garissa Highway iri rehirwo ni Home Point Investments Limited na Tumaini Gardens iriganetie na Enzu Shopping Center na factory ya Chinese Gypsum. Ici ni broti cia 50 by 100 onaregerio na thogora mwega muno wa ciringi 69 na oho icio ingi ciatigara urihage o kahora no uthie kuona broti ici muthenya wa Wednesday na wa Saturday. Broti ikundu kwina mai thitima wa guthomera na kundu ginya kukire na mathibitari. Ungenda kwaraniria na Home Point Investments Limited muthenya wa umuthi no umahurire thimu kugerera 0797312151 kana 0727426015. Ofisi ciao imwena wa Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya kere room K6 na makere na maruguririe broti cio muthenya wa Saturday 21st of August kugwo no kiaranirie nao nigetha ukorwo kigia na Tumaini Gardens kuria mwena wa Mwingi. Athaici kwera tugithi na mbere na kwaranirie na Apostle ni akimerio ni Karwege ni athie mwena wa UK arera andu kwa heri bye bye no gusimaira we ndege no gusimaira urona mundu urera gina pilot bye bye we nduramenya murathi hamwe gina pilot kaitikiena hana gathia no yari namba emwe iria namba itagwo namba tondu hindi yo no igwa riu ana sirio mwiri na ndachomire itanathi kogwo ndionaga no ndege-ini ndwakuire ndege-ini ni ukuheo ni ukunyotoka ikuna kiyo ni ukoragwo na kiria nilikuwa maji ndiakire mai riu twikuria ni twajia kumbuka ni hari ndege yakwa ya mbere riu ni nyonaga kuria ogwo ikiumbuka ndire da experience riu ni ndakiingira ndirera andu kwa heri andu mathekete muno kuma giciria chizi ni athie ruraya warandi kuria UK ndarandi UK kundu kuretwo Hithro riu Hithro kuria ni twakinya ngiingira handu ni ndigugikwo interview hindi gutiari visa 95 no guingira ndege ngianjia gwikwo interview riu ngimera English me no understand daga interpreter English me small daga riu ngireherwo mundu niguo ndicirie uri aroria itanacokia ngikireherwo mundu wa mucie ngemoria riu marakiuga ati mere no ndiakiingira kuria London ndaigira muthenya kwi arata makwa mathiete mbere yakwa ni ndathie kuria ni maigwa ni ndakinya ni moka kungira stage ya mbere yari off license off license ni kuria kwendagio joy ici metaga Kestrel na andu ni twajia kunywa muthenya wa mbere ana ndirorete uria randa ni gukoragwo akinjira riu ngugutwara kundu kungi gwitagwo Hackney ni kuria kuguragwo vagi area hiu etagwo Skankwi tugithi Hackney twathi Hackney na kuone kwendagio kwina waria mendagia kamugoka mendagia kavethe ni kwajia guchana akinjira riu guku ruraya ni kwega ngina utari na mbia thirikari no iguteithie ni kwajia riu huthira iria ciothe wina cio arafu akinjira ndungi nona thungu aya nio mahuraga acucu witu hindi ya mau tukianjia haro
kumahura megithi-ini na twina spray ici cia kuhuiriria maitho mundu ndarakuona tukianjia na ni kwene nwanjia haro ni tondu wa kuihurio ni roho wa ngoma riu tugikinya handu riu ni anjira huthira wiki ngima ni guchoma na kunywa na kaveve na kuthikiriria Bob Marley na donka jugaga I'm a Rasta man and a Rasta man never die and if he die they never know and if they know he never smell. I am a Rasta man conquering a lion a tribe of Judah. Donaga demo Rasta ikuihurwo ni roho wa ngoma na nito wamatha tondu hihi ndugano ru ni raihu muno makiria wahuthirie ndawa UK miaka igana na ni how watwikire wa gucenjeria no gitwika ru wa kumenya Ngai no gitwika ru wa guthiaga na kuhunjia na ona kwandika mabuku riu no igwa ni hakinya handu ati o muthenya riu no nginya huthire ndawa riu ni daimire gwibangi na tap riu kuria ngibundithio kichuri etagwo heroin riu ngianjiriria kugucia na fairo makinjira kugucia na fairo ndekinyaga na ruwa muno kugucia na fairo ni etagwo chasing the dragon ukamekira fairo-ini ukagucia ndogo yo makinjira yo ndikoragwo na hinya muno riu ngianjiriria ngionio no ria ndanjiririe gubundithio kuheo ya tuhu ngiheo ya tuhu riria ndatwikire addicted niguo riu ndanjirie kuonio uria maiyaga ngitwarwo duka ya mbere ria twaingirire kuiya nie ndaingirie turi atatu ngirwo we nyita muhuko riria uyu ungi riria araria na shopkeeper uyu araria na shopkeeper uyu ungi nake nderirwo we nyita muhuko ucio niguo wira waku uyu ungi araria na mwene duka uyu ungi ni kuihuria araihuria muhuko riria muhuko waihurire nderirwo nyume ngitwika ni ndatwika muici itura ria London ngianjiriria riu muturire wakwa every day ni ndirahuthira heroin tondu ndatwika addicted ngianjiriria gwithesha mikiha yakwa yothe igithira tondu ndakinyire handu ndirahuthira 100 pounds worth of drugs every day which is like 15,000 Kenya shillings na mundu akoria kuria ndiraruta ndaiyaga o muthenya ngaingira rucini tene duka-ini ngathie ngai indo ngahuthira over 15,000 Kenya shillings worth of drugs every day ni hawahonokirie riu nie konoka gwakwa ni ndacamanirie na pastor waimite USA okite London gucakaya brother yake na ni ahunjirie hau agorire stage ine muthenya ucio ndaimite kuiya gwa Prt2 wakwa ndaiyite vangi ndaiyite indo ciake na ndari hau stage ine nginyua na ndingigucia vangi riu pastor ucio ni mokire na mundu umwe wari na nie njera akira pastor ucio uyu ni ndiramuonire njera pastor ucio ndagiukire kunjira Jesu ni anyendete no ni akinjira Jesu ni anyendete ndirona briefcase tondu ngiona ta movie iria cia James Bond uria briefcase yakoragwo ihuire mbeca nie ngiona pastor uyu anyitite nie ndira visualize ni ndatwika millionaire ndirarora haria pastor uyu akinjira Jesu ni anyendete ndirarora muhuko wake riu riria anjirie akininga ati tuthi tukanywe cai gwake ngimurumirira no ni ndendaga ngorwo ndi mwena uria briefcase anyite ndendaga kumuhurira ngeta na njure nayo nake anga ni spirit ino ya discernment akigarura briefcase akinyita na guoko guku kungi tugikinya kuria twathiaga kwari gwa cousin yake riria anyonire tondu uyu no igwa ne mugani ma US ndoi Njuguna no nie njuikaine London yothe tondu ne monaga muici wakanyuge ndaturaga kunyaraga na indo ciene kuiya riria ndaingirire cousin yake akinyona akihauka akiuria pastor ucio noe uyu warehwa akimwita na hau thutha noe warehwa kwa kindu kiiyo guku niwe ukuriha pastor ucio akihurwo akigua kiwasiwasi no akihikira hinya no nie maitho makwa mararora haria briefcase yo yatwarwo yathire keigwo bedroom no ndirarora riu agithia akihariria cai akire cai akinjuria aciari akuaririe nao ri ya muico it was over like almost 5 years no communication akiajia kunjuria ciuria utangiuria street ine to street ine ni ko tukugura ndawa no we na ndawa iria heu ndawa iria iroraga andu iria China white nio turenda tondu turenda yo heu ndari junkie riu akinjuria ciari wakwariria riu ngianjia gwiciria ta mundu riu ngianjia maundu itari ndeciria akinjuria ni atia ciari aku magwikire
I didn't have any reason not to communicate with them. Ndĩraririkana arehe cai ũcio anjĩrire nĩ aũhoeire tondũ ndanyua cai ũcio I began to see things different. Ndĩraririkana akĩnjũria, would you like to surrender? Ana ndiye ndariganĩrwo. It was 18 of May 1999. Would you like to surrender? Na ndarĩ na mũhuko wĩihũire ndawa, wĩihũire thakame, tondu ndakuwa thakame yakwa tondu ndari na mirimu, ndari maiga ndina HIV, hepatitis C, hepatitis B, all this sickness in my body. Riu ngithi kuya ndathi kuwa cindano ni undu wa security, kamuonia cindano ĩrĩa akaiga take what you want and go, oya kĩrĩa ũrenda, tondu nĩyo ndahũthagĩra. Ngĩruta cindano thakame kĩihũra metha-inĩ, akĩnjũria do you want to surrender? Niĩ nĩ ndarĩ mũnogu yes, na ngĩmwĩra yes I want to surrender. Ngĩruta ndawa icio ngĩcigĩrĩra 18th of May 1999, ndacigĩrĩra ikĩihũra hau, gũkĩgĩa na thakame, akĩamba akĩehera hanini ĩgwetha hinya, agĩcoka na nĩguo onire ndawa icio akĩona nĩ ndacigĩrĩra. Cousin yake ndarĩ kuo tondu angĩacionire kũngĩarĩ ũhoro ũngĩ, ngĩcigĩrĩra ciothe hau na ngiuga I'm ready to surrender. Ndĩraririkana mũthenya ũcio akĩhoera na akĩnjũria kana nĩma nĩ ndĩrenda kũgarũrũka. Ngiuga nĩ ndanoga. Tũgĩcina ndawa icio hau mũgũnda-inĩ. From that day thabarĩ kĩanjĩrĩria hau makĩha gũikara tondu igua ndarĩ homeless, makĩha gũikara harĩa ndakomaga hau sitting room ha cousin yake sitting room-inĩ. Ngĩanjia withdraw tondu withdraw ũtethecete no nginya wĩigue mwĩrĩ wothe nĩ ũratura. Niĩ kwĩ hĩndĩ Agnes manguaga nĩwetha thiĩ nduka ngaie tondu magũrũ makwa matirĩ na hinya. Nĩ ũrĩa wĩthecire? Joint cirĩ na hinya. Ndakĩrĩtwo nginya ndikagĩa ciana tondu ndethecete nginya groin, ga affect all my organs. Na nĩ wagĩcokirio ũkĩgĩa nginya na mũtumia na ũkĩgĩa na family? Ndĩrakwĩra nginya itanahikania ũhiki nĩ warũgamirio tondu andũ nĩ moĩ ndĩ mũrwaru na andũ nĩ mamenya nĩ ndĩrakua. Nginya ngĩthimwo HIV, ndagĩtarĩ akĩona gũtirĩ, ngĩthimwo all the other sicknesses nĩguo njĩtĩkĩrio ũhiki ũthiĩ na mbere. Na ndĩraririkana ndagĩtarĩ na arĩ Mũithĩramu akiuga kwĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Na tondũ kũrĩkĩria tũrakinya ndũgano rũrũ nĩ kwandĩkĩte nginya mabuku na ũkinya gũkĩte na mũhaha na ma nĩ merĩ. Hena rĩmwe Jesus defeats a heroine, na hena rĩngĩ rĩandĩkĩtwo hidden traps, maya nĩ merĩ. Nena rĩngĩ rĩandĩkĩtwo rĩrĩa rĩa the woman who prayed, tondũ mamu wao nĩ akĩmũhoire mũno makĩria. Na no nyende ũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau wĩna mwana ũragerera maũndũ maritũ, na oho hena mũndũ ũkoretwo onake thĩinĩ wa maũndũ maya, nĩ ũgũkorwo ũkĩmũmĩrĩria na ũkorwo ũkĩmwĩra kaũndũ nĩguo ndakwenda wambe ũmwĩre ũmũhe hinya nĩgetha akorwo akĩũmĩrĩria, na hiyo na kũrĩa angĩona mabuku na mũndũ na angĩenda gũkũhũrĩra thimũ rĩ angĩkũnyita atĩa thĩinĩ wa kamera ya mbere. God bless you Maitri. Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima na ndakena mũno nĩ wĩra ũrĩa mwega mũraruta Kameme TV. Mwĩroreri wakwa ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya, ndĩrenda ũmenye Ngai ena hinya wa kũgarũra family yaku. Niĩ nĩ njĩraga andũ ndacemanirie na wendo wa Ngai itarĩ ndacemania na Ngai ũcio wa wendo, tondu wendo ũcio wa Ngai nĩguo wĩigĩte family yaku hamwe. Wendo ũcio wa Ngai nĩguo ũmenyereire acio marĩ o muoyo nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai no ahonokie family yaku. Nĩkĩo Ngai arandũmire Kenya na arandũma kuma UK njoke ndũgame na andũ a Kenya na hote kũhoya na inyuĩ, tondu Ngai nĩ agũcenjia family yaku. Acio othe marahũthĩra ndawa, acio marahũthĩra joy, acio othe nginya family ĩratuĩka ndĩrĩ na hinya, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ Ngai ũcio wahonokirie kuma ndawa cia kũrebia, akĩngarũra, akĩhe family, akĩndwara makĩria ya mabũrũri 100 ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai. No agarũre mwanake waku, no agarũre mũirĩtu waku, no agarũre mũthuri waku, no agarũre nginya mũtumia waku, na Ngai no atuĩke wa gũkũhe wĩira, na mũthenya ũmwe wĩira waku ũkaiguĩka thĩ ng'ima, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe. Na ndĩrenda ũmenye twĩ Ngai, hau Ngai nĩguo Ngai arandũmire harĩa ndaiyaga, na noho Ngai arandũmire hau Ngai ĩyo harĩa ndatuire nyarũraga indo ciene, harĩa ndaiyaga andũ, na hau andũ aingĩ nĩ mahonokete. Ciana cia andũ nĩ ciroka kuma kũndũ na kũndũ na makahonoka na makagarũrũka. Na ndĩrenda mangĩenda kũhũra thimũ no mahũre 0703 21 44 70, kana no mahũre ĩno ĩngĩ 0719 502 693. That is 0719 502
693 na Ngai ni akumarathima nitukuhoya nao na tuone Ngai akigarura miturire ya thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni ngatho muno makiria na ni ngatho ni gukana ni kuona ati Ngai ni ahuthagira mundu uthie na mbere na kuhe andu mwihoko na ndumiriri yoyo na wagicoka na kuria ri gwa kwini kamageithia muno. Amen. Murathimwo muno. Amen. Muroreri wa Kameme TV gakihoka ati ni wakorwo wa kumirio ngoro yakwa ikorwo wekire na thiini wa horo cio hiyo uhuthirite ndawa na hiyo na ikoni mwana waku uritwo ni hinya Ngai ni agaruraga mundu na ndugakorwo wa gukua ngoro tondu Jehova ni okaga na agacenjia situation ya mundu na thaa ici ndirenda kumenyithia ati ni gukwariria kimajika kia mbeca ciringi 100 mbeca baribari tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV na ni njira huthu muno waigira kuria thiini wa paybill urekira 5704007 account name ni Jaza 5704007 ugekira account name ni Jaza mbeca ugekira ciringi 100 na gokorwo na kanya ga ukihotanira mbeca ciaku ciringi 100